Thutha wa mangavana othe 47 kwĩhĩtithio nĩguo kwambĩrĩria wĩra wa kũrũgamĩrĩra kaunti kũrĩa mathurirwo, rĩu magomanĩte kaunti-inĩ ya Mombasa kĩgomano-inĩ gĩa gũbanga mũrutĩre wa wĩra na ũtongoria wa kanjũ yao. Na kuona namba nene ya mangavana aya nĩ rita rĩao rĩa mbere rĩa kũiyũkia ũtongoria hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, nĩ mathomithĩtio ciĩgiĩ wathani, kũrĩa marĩrĩirie ũbangi wa maũndũ ta bajeti cia kaunti na ũrũgamĩrĩri wa motungata ma mũingĩ. We cannot understand how a Minister of Agriculture today will still retain 70% of the budget of the whole nation or the whole country, when the counties are only enjoying about 30% of that. What farming is taking place in Kilimo House? I still don't understand why we would have about 60% of the health budget being held in Afya House. Magavana aya no marĩ na mweke wa kwarĩrĩria ciĩgiĩ mathĩna marĩa makoretwo makĩng'ethera thirikari cia matũra na kĩhonia kĩa mathĩna mamwe. The limited resources are being eaten or consumed by ghosts. I can assure you we'll use whatever means to exorcise those ghosts. We'll bust them. We'll get them out of offices. We'll get them out of the payroll. We are already procuring experts who will bust the ghosts. Mimi nimeambiwa na wale ambao wameambiwa mheshimiwa, sisi ni ghost workers ndio, lakini sisi ni ghost workers kwa sababu tuko 10 kama clerks, tuko 10 kama madriver, tuko 10 kama handboy. Kwa hivyo mimi niko nyumbani, nikijisikia naenda kazini, narudi kazini. Huo ndio ghost worker. Hakuna kazi ambayo inafanyika. Oho marĩrĩirio rĩa thirikari cia matũra ihotete kũgacĩrithia gĩthomo kĩa natharĩ na kuongerera irathi na indo cia gũthomithia arutwo. How do we go about it, because there is no coin for development? Kĩgomano gĩkĩ gĩkahingwo Jumamothi thutha wa mangavana gũthura mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ yao, gĩturwa kĩrĩa kĩgucĩrĩirie gavana atatũ arĩa nĩ Anne Waigũrũ wa Kĩrĩnyaga, Joseph Olelenku wa Kajiado na Mohamed Mohamud wa Wajir. President William Ruto nĩ otanyĩtwo gũkanahinga kĩgomano gĩkĩ. He did mention during his inauguration speech that he was going to support counties, so we are also looking forward to him coming out strongly to support the counties, because when counties are performing, the country performs, because counties make up Kenya. So when we are performing, we are not in competition, but we complement each other, interdependency, and therefore we're expecting that that political goodwill will still continue. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.